mwega muthikiriria ngwihoka umuthi wi mwega muno na thayo muingi nie njitagwo Kibui no umuthi tukwaria uhoro ngoretwo ngiciria kiumia kiu kihituku hihi riria wabatara guthondekwo magego uri weyuria magego maumaga ku uguo ni ta kuga atiriri ihumo kia magego ri niku nie ni njiyuragia kiuria kiu na ngiyuria magego mombirwo atia ni ndwite cira thome na thuthurie hanini makiria nigetha tuhote gucokia kiuria kiu tondu hihi no tukorwo turi aingi twiyuragia kiuria kiu. Kwa video ino tareke twarie maundu matatu maria hotete kwiruta kumanagia na uthuthuria wakwa. Kiuria kia mbere gucokia ni magego moimaga ku hihi riria mutumia agia na nda ya mwana thero cia itumbi riake cigayanagia na kwibanga niguo cituike ciiga mwanya mwanya cia mwiri wa mwana ucio. Thero ikigaya uguo igeraga makinya meri nigetha ciumbe ciiga cia mwiri wa mwana. Ikinya ria mbere ya thero kwigayania itagwo blastula na githungu. Ikinya ria keri itagwo gastrula na githungu. Riria thero yakinya ngathi kana ikinya riri nda ya mwana no iragimara na thero no ciromba ciiga mwanya mwanya cia mwiri wa mwana ucio. Thero cia mwana enda ya nyina ibangikaga na ngathi cia hinga inya cia thero. Thero cia ngathi ya mwena wa nja thero-ini cia mwana wona cie nyumba cietagwo the ectoderm na githungu na nicio cituikaga ngothi, neuroni, tombo na thero cia rangi wa ngothi ona hamwe na magego ma mwana. Thero cia muthemba kana ngathi ya gatagati nicio ciyumbaga igatuika munyiginyigi wa ng'ong'o, mahindi, higo, thero ndune cia thakame na icoka cia mwiri oro hamwe na mutwe. Thero cia ngathi ya gatatu nio the endoderm na cigayaga igatuika thero cia nda, thyroid na mahuri. Kiugo ngathi ndirahuthira ta muthemba kana step na muthikiririe no unjire kana kiugo giki nikiagirire haha. Thero ngathi ya kana nicio ituikaga cia mbegu kana the germ cells na githungu na ituikaga mbegu cia mundurume kana itumbi ria mutumia. Kwoguo kuma ngathi ya thero cia the ectoderm niho thero cigayanagia na kwiyumba na gutuika igego kana magego. O ikinya ribangagwo ni proteini mwanya na ungihura mbica kana wone meciria-ini maku ati proteini ni ta aruti a wira me thiini wa thero akuhariria na gutwarithia thero guthie na mbere. Makinya maria thero cibangagwo nigetha cituike igego kana cituike magego ni nyingi muno na ndina mbica imwe ndironire na ndirerutire nayo uria makinya maya mothe uria me maingi. Honestly tutiguthie na detail, tutiguthie in detail, no kiria ndirenda tuone ni uria hena makinya maingi muno na most importantly makinya maya mothe mabangitwo na makoordinatagwo ni proteini ciganona. Kuma hau handikitwo initiation kana kwanjia nginya hau handikitwo eruption kana kuga riria igego rikumira, o ikinya kwa ikinya proteini ciganona nicio cibangaga na cigateithia thero ciumbike nginya hau ha muthia riria igego rikumira. Ngwiciria maundu maya ni magegania muno honestly. Ni nyendaga kuhuthira mbica cia gutariria na mbica ino haha ni ya magego na ndirenda urore igego riri njorotete na ngoikoni. Ungiririkana ciugo cia mbica iyo tuona hau kabere iyo ya ikinya kana makinya maria igego rithiaga rikiumbwo nirona ciugo icio rigi cie haha. For example kana kwa muhano turona mwena wa nja uria mumu hau ha white na hau ha dentini ni light grey na pulp ni hau thiini kara ya dark grey. Ndiui grey mundu ugatia na Gikuyu no ngwiciria ni ukuona kamweke no urore mbica ino na wone ciugo icio no menye uria ndiruga. Kwoguo maundu maya mothe ni tuga maundu maingi muno no maundu-ini maya mothe gucokia kiuria gia kuria magego maumaga ku maumite kwa ectoderm ihinda-ini riria mwana kana ithui turombwo nda-ini ya nyina. Na ni uri wigua mundu agita nyina wao mami kana maitu kana nyukwa. Utiganu wa maritwa mau mothe niki? Angikorwo ni ui tafadhali andika hau comments. Nie ndimenyaga no ni njui like ni kuga mother
mother no ndimenyaga nĩ kuga ndimenyaga ũtiganu ũcio rĩu nĩ ũrĩkũ. Okay, rĩu haha tigũtuma. Okay, ketũthiĩ na mbere. Nĩkĩ kĩngĩ ndĩrerutire gwĩkonie magego? Ũndũ wa kerĩ ndĩrerutire ngĩciria ũhoro wa magego nĩ atĩ ciana iciaragwo na magego me magima ũndũ mangĩhũthĩka. Ũguo nĩ kuga atĩ magego ma mwana aciarwo makoragwo matigĩtie o kumĩra. Ta cũthĩrĩria mũhano haha mwena wa ũmotho wone mbica ya igego rĩa mwana wa thikũ 15 na hau mwena wa ũrĩo wone mbica ĩngĩ ya igego rĩa mwana wa mĩaka 4. Igego rĩa mwana wa thikũ 15 nĩ rĩroneka hau nĩ igego rigima. Gwĩciria nĩ kĩrĩa ndĩroigaga. Nĩkĩo gĩtũmaga ũngĩrakaria gakenge gakũrũme na kini no mwaka ũigue ruo ona angĩkorwo igego rĩo rĩene rĩtiumĩrĩte kĩni-inĩ. Ũndũ ũngĩ wa mũthia ndĩrerutire nĩ atĩ ithuothe tũgeragĩra imera 2 tu cia magego, no atĩ kũrĩ ciũmbe ingĩ ciĩ muoyo igeragĩra imera nyingĩ makĩria cia magego. Nyamũ ta ing'ang'i kana shark, sorry, ndiũĩ mũndũ augaga atĩa shark na Gĩkũyũ, tafadhali njĩra hau comments-inĩ. Nyamũ ici igĩrĩ kwa mũhano ĩkũragia magego imera nyingĩ gũkĩra mũndũ. Kwĩhoka nĩ kũgoka mũthenya ũmwe njorua cia thayathi makahota kũkundũra nĩ atĩa kĩng'ang'i na shark ĩtoragia nĩguo ĩkahota gũkũria magego maita maingĩ. Hihi o rĩmwe kwahoteka nĩ makahota gũkũria magego kinya tũmagethe lab kana kiriniki-inĩ. Anyway, macio nĩmo maũndũ matatũ ndĩrerutire thutha wa gwĩciria na gũthuthuria ũhoro ũkonie magego kiumia-inĩ kĩu gĩthirĩte. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩongerera igũrũ rĩa macio kana hihi gũthathaũra makĩria ũndũ ũkonie magego-rĩ, no ũmenyithie hau mũhoro comments-inĩ. Na angĩkorwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere rĩa gũka channel-inĩ ĩno, gũkũ tũkĩanjia mĩario tugaga atĩ andũ na indo ciothe ciĩ muoyo ta ithuĩ mĩmera na nyamũ cithondeketwo na organs, na gwĩciria kiugo gĩkĩ nĩ ta ciĩga, na ha mĩmera organs ici tũciĩtaga mahuti kana leaves, na ciothe ciumbĩtwo na thero, na thero ici cikoragwo cithondeketwo na cihumbĩte molecules, na molecules ici cikoragwo cithondeketwo na atoms, na mĩrimũ yothe ũrĩa ĩkaga nĩ gũtharĩkĩra na gũthogothania maũndũ thĩinĩ wa thero o hamwe na molecules, na nĩkĩo twaragia mũno ũhoro wa mĩrimũ tondũ ũguo nĩguo niĩ njũĩ gwĩciria ũhoro wa molecules na gũtarĩra na kwaria ũhoro wa molecules na thero na biology. Hello, angĩkorwo ũrĩ oho na angĩkorwo nĩ wahota kũigua mĩario ĩyo yothe na wĩ haha no ũrathikĩrĩria, ngwenda gũkũria kĩũria. Video ĩrĩa ĩroka, the next one after this one, ũngĩenda kũigua ũhoro wa GMO kana ũhoro wa ciĩmbu na ũrĩa cigarũrũkaga rangi, njĩra hau comments na nĩtũkonana. Gũkũ nĩkuo ndaruta ũhoro wa ũmũthĩ, ngathĩka ici ciothe cigũkorwo hau ha description box, ke tũkonana.